Good. Kuma Mokoe. Nginya Mokoe, Gathaga, Nginya Gathoge, na aria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV. Gatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithui hwai-ini wa muthe tabarira-ini ya Kĩrĩrĩmbĩ. Na muthenya wa muthe kiambirie kuririmbuka ona gitaingirite riera-ini. Tondu twina mubunge wa kaunti ya Kirinyaga, wakiri Kĩrĩma-inĩ. Karibu sana mheshimiwa. Ni wega. Na rita ria mbere thiini wa ceceni ya Inoro TV twina mubunge wa kaunti ya Lamu, mheshimiwa Muthoni wa Marobo. Karibu sana mheshimiwa. Nini tutagwitaga kana ni kura no turanagwo? Ni afondaga muno interviews no ruga ngweta gitio muno. Thank you. Ruga for the first time drapia in a national TV. Thank you. Yeah. Karibu sana. Thank you. Twambiririe na kuria Lamu. Ni ukoretwo kiona urugari woteti uria uri Kĩrĩma-inĩ. Andu aitu a kuria Lamu ri maroiga atia mona urugari wa uteti uyu? Andu aitu kuria Lamu matikoragwo na maundu maingi. Ithuĩ tũrĩ andu mendete maendeleo na tukenda kindu gĩgwĩtwo safety na security. Koguo andu magicemukania na gũkũ ũguo na gwĩkuagira tia gas makeikeria kanitha-inĩ niguo muge ati anga ni thirikari iramahura. Maundu macio makamakia andu akuria tondu marauga atiriri andu aya handu ama focus na kiria mekuona thirikari-inĩ. Okorwo ni biacara ciao ithie na mbere, okorwo ni barabara ciao cithie na mbere na gwakwo, makarigwo andu aya ri no kuria tumire kana no tuciaga kiria tagwo atia cultural heritage kana ni macenjagia ithuĩ ni twacenjirie twathie na gũkũ ũguo coast tondu ithuĩ meciria maitu na mitaratara itu ni tofauti muno na maundu maya marahanika na gũkũ ũguo Kĩrĩma-inĩ. Jerry, uteti uyu witu tugibanga mathabu maitu he handu tureciria agikuyu aria me diaspora. Wa mbere ngeithie mwiroreri wa Kĩrĩrĩmbĩ handu ya ruma na makiria muikari wa kaunti ya Kirinyaga. Wairu kwena ndu Muthoni auga ngwamba gucokia ni auga ati ithuĩ mwena wa one term ni twikuagira tia gas tugathie tukeikiria hindi iria ni undu nginya urekondetwo video-ini hindi iria andu matakirwo kanitha-ini gwitima ni tuonire andu mari na micinga mari na civilian uniform no mari na micinga matathukagia no nyende kumenya atiriri hihi ni undu micinga yo warora ni AK47 assault rifle no nyende kumenya atiriri ni undu we ni murata wa waziri CS Murkomen ri ni civilian aigana Kenya ni undu watho wa licensing act Firearms Licensing Act etietekeretie a civilian kuheo mucinga wa AK47 ni andu igana Kenya ni undu hihi no korwo akiri na risi ni undu ni auga ni tukuaga tia gas tukeikiria koguo na dithathi ngwiciria ri ni ithu twakihuraga icio cia huragwo na AK47 mwena wa one term ni andu igana ndagituhe risi na ningi ri kuma hindi iria giko kiu giekikire over 3 weeks now niki andu acio angikorwo ni amung'ethaniro ri matanyitito ninge Rigathi wa Gachagua ni ugite akoria atiriri tia gas ikorwo ugikomba ungithie pharmacy wende kugura ndawa no wenderio ndawa no tia gas thaicio nae wa werui ni wikundu ingigoro ni ni ndiui angikorwo marauga ni ithu turahuthira ri toko ni makioi kuria yendagio toko ni mo makiendagia Muhesh Waweru reke ngwire maundu maria mundu gwitwa Rigathi wa Gachagua aronia agikuyu ni maundu makoretwo magituma kithuothe muthuri ucio ni akoretwo juzi agikira compact na agikira nginya tagwa vest ya kiria ya bulletproof okuria kuwa ragurite bulletproof ri na compact iciri tokwo kuma ragura illegal firearms makagura illegal tear gases juzi kurare na mundu gwitwo Kalonzo on a clip auga weka tear gas that clip is available mitandao-ini yani you know it is astounding to say the least what this gentleman is capable of doing. Na uriora makania makiria ni ati nginya atongoria akirathi kia mundu gwitwo akiri wa Jerry hao uguo blindly following the guy. It is astounding ati kuria community itu irarorio ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua. It's astounding really. Ya Jerry ngirite ri angikorwo kuria tia gas ino iragurwo ri ni kundu iriguri thirikari ikirite niki irarega guthuria thirikari ikoragwo na framework ya kurora illegal nini tagwate firearms kundu gwitwo Rift Valley na guku North Eastern turite na nyamu icio gwitwo illegal firearms o kugu acio na ku North Eastern na guku Rift Valley barutagari tokwo
agurukia maruta tutigathie ni kurakara na sorry na ni ukugeta ni ukurekeria tagwa fire extinguisher tondu wa yani maundu macio madakaragia tondu wa riri ni ukuona hindi ni njuga guthii na haha uguo Murang'a I nearly lost my life. Hau ni tuguka. Hau ni troka hau. In the hands of the same guns and the lead gun. Ni troka. Pero angikoro kwina andu aguruki. Ni undu kigo kiu ni kiagweto. No angare mararumirira thirikari iroraga ciana. Ciana hindi ya Gen Z maandamano ma 2024. Na woman rep aramu ni undu ikirie finance bill kura ya yes. Na listio eho. Na ya hako no akane konda na ikia yes. Hindi iria ciana cito cioragiro nondu ni ciana cia Kenya. Mundu rarumirira muragani onake no muragani wairu. Ona hindi iria twatetagira andu aitu makiurago Lamu. Uguo arauga ati micinga yagurago. Koguo na urenda kwira andu aramu nao ni mameguraga micinga makeyuraga. Angikorwo ni ukwaria mubunge muthure county ngima ya Lamu. Wari uge ati andu nimo maraikiria tia gasi nimo maragura rithathi makehura urera andu aramu atiriri hindi ria murago ni toi nimo mareyuraga na we mumbunge mutumia muthure county ya Lamu uhoro wa clip ya Kalonzo ndiwe kana muthoni ni ukoragwo na thina wa kuigua no ithako aha Kalonzo augaga atiriri clip ino kana augire atiriri wamerusha tia gas na clip yo no yetho ithako angikoro we no menya ndiwe by the way ndiwe niki maheago kou ndiwe kana guo maruteiro igongo na ria thakame ni undu angikoro mundu mutumia kwanza ni undu ithuĩ tuciaraga na tukarera ciana ndungĩigua ruo rwa muciari ungi ciana kana mwana wake oragĩtwo na nie ciana ciarĩ nini mbeũ njĩthĩ kindu kiria mekire tu ni gutetera Kenya ikorwo na better governance. Anko ndungĩigua ruo rũu rĩ ona we uri muragani. Waweru Kenya bejerio cia killing cia Lamu. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta ari president Lamu koragirwo andu 100 arume mwanyitagwo mukoguo makohwo muko na maguru makiuragwo 100 men rucini rumwe. Hĩndĩ ĩyo president ũrĩa wari kuo nĩ mũgĩkũ kana ari mũgĩkũyũ makiuragwo anake itu 100 mundu uria wokire ku gututeithia Lamu ni mundu witagwo President William Samoei Ruto okire ikara thiko ithatu recently hindi amajitia kuragwo ringi ni ndaugire na ngiuga ina presidential forum ati andora moragaga andu itu ni andu ene migunda minene andu itu maikarite ku thiina task quarters mendaga mamorage niguo mama make atia mameherie kuma riria ndateteire mundu gwitwo President William Samoei Ruto ongereire thigari iria cie Lamu ni 6000 officers thigari 3,000 na Lamu mugikuyu ni takuga ni turi andu ta 100,000 ria twendi ni kumaanisha mugikuyu tondu gutire muthweri uriragwo ni kiria ni thigari kuria gutire musumari uriragwo ni thigari aria mararirwo ni thigari 3,000 ni mugikuyu koguo ni kumaanisha out of andu 100,000 ria 20 mena thigari 3,000 andu gibau hena muthigari ni kumaanisha ucio ni president urarira mugikuyu taria Israeli iriragwo ni America Mheshimiwa Ajali no gatiriri ati Gen Z aria moragirwo ni thirikari hindi ria mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta ari president ri ni kwa na mundu metagwo ma River Yala killings ni moragirwo andu aingi piu ni makana mahene tuiguaga andu makiuga uhoro wa Matiang'i ni tuiguaga andu makiuga uhoro wa Uhuru kana andu mugo uhoro wa Matiang'i kana ni kuri wanda na wa mugongo thaisi murenda gukuithia mundu gwitwo ati muge atiriri waziri wa kindu gwitwo security na data jago handu mukuga ati ni audacity mundu gwitwo na bemwe maundu maya me haha ma governance ni marito hindi yo ya finance bill twari hakuwe gukua ithuothe abunge 350 tondu kwa kuzetwo stampede kuria bunge in fact some of us twari tugithie thibitari gwikirwo drip ukwo gwa ciana ti kindu gya kuruga mugo mundu akuga ni undu mwega ni undu muru no ona gugithiaga uguo ri ni hagiro ukorwo na kindu gitwa responsible leadership and responsible citizenship ukomenya atiriri ndio urathite rugugu mathire uguo guka kuraga abunge othe in one instantly ona ithuika tutacirtwo ni aciari that is the question wairu muthoni ni uguo horo wa killing Lamu na ni njoi ndangigweta ritwa Rigathi wa Gachagua in any good light na ni wega therie
hindi ya 2023 gwiciria kwari 23 August kwari na killings ciahanikire kuria Ramu na andu aria matagetiro muno ni andu aitu na kanitho gicino muthoni uyu ikarite ahanani ni athire agikora Rigathi wa Gachagua akimwira andu aitu ni mahuriro muno na kwari na nguruvu yetagwo Mount Kenya leaders na nguruvu yo yari na abunge othe agitarukia Mount Kenya na rimwe ni twaragiriria ku issues iria ira come up na ni njui ndina manonjarie ndia handina wira kwina clip yakwa ya Inoro ni undu Inoro niyo makabire story yo ngiaririria andu aitu na ngiaririria uhoro wa uria moragiro gukulamu na mundu uria watwirite uria waheanite instruction icio ni His Excellency Rigathi wa Gachagua undu wa keri agicoka akioya ikinya kanitha iria yaciniro na ndiwe kana wina thimu yaku hau ni undu angikorwo muthoni ni ekwenda kuhenania no urore record-ini ambunge aria mathire gwika harambe kunyitirira kanitha ucio na makiruta mbeca matumitwo nacio ni His Excellency Rigathi wa Gachagua mubunge wa Naivasha Jane Kihara mubunge wa guku Nairobi Major Dong mubunge wa Embakasi Gakuya Koimburi Duncan uria wa kuria Nyeri Town na mbunge angi no muthoni ni arenda muno ni undu ni athurite ritwo mugikuyu ndi kana arakienda gwito Otieno kana Atieno kana no korwo ni agicenjirie ritwa ni athurite muno ritwa rigwito mundu mugikuyu ni undu ni arenda kwionania we ti mukabira koguo ndangigweta Rigathi wa Gachagua ni good light ono koro ngithie wabici kwa Rigathi wa Gachagua aya ndamakoragwo raini-ini nimo mari mambere aya na ari othe orona magitarukia Mount Kenya aria mahuraga Rigathi wa Gachagua utuku na muthenya actually maheagwo preference mbere ya ithuĩ aria twarugamire na Rigathi wa Gachagua na ni wega mutongoria akaragia na akaragia uria kuri na uria gwathire no ni aradirikana hindi ya president athire no ndaradirikana hindi ya Rigathi wa Gachagua tukambe kudinere kunjokie uhoro ugire uhoro wa president ni ahianire directive wa weru ya shoot in the leg order president mugima wa bururi wa Kenya akauga atiriri uhoro rithathi kuguru ungihoro rithathi kuguru thaicire ni ugwika kindu gitagwo bleeding by the time urathie thibitari wa weru ri uthio kore chandira ruta wira ri ureciria ni ukurara wi moyo muthenya ucio ureciria mwiri wa mundu ungi bleed mathaa maigana kana ndagika cigana atanatuika wa gutuika kana gute moyo wake koguo ndirauga ni president ni undu ni we ahianire and it is on record president ni augire andu mahuro rithathi cia kuguru na nikio njuga ni president responsible ya ciana iria cioragiro na iria cithiete na mbere kurago bururi uyu witu wa Kenya Mheshimiwa Muthoni horo wa incident ya killings cia Lamu tondu ni ikoragwo very deep I'm very deeply connected na hiyo issue hindi o wakoraga naguo 2023 ri ndathire kuri atongorio othe ndambire ngithi kwi mundu gwitwo president ngithi kwi mundu gwitwo Kindiki na ngithi kwi mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na ngimobilize MPs othe aria maragia Gikuyu tondu hindi o aria moragagwo in an ethnic cleansing way mari ki Agikuyu mundu gwitwo deputy president then wari ari Gachagua ni andomire na milioni 1 president akidomana milioni 2 Kindiki akidomana milioni 1 na ngimobilize my colleagues akina Gakuya na wale wengine magioko othe Lamu na tugicangira kanitha ucio kando na hau uguo president yacokire akiongerera thigari na ndarikia gukwira thigari 6,000 na kuma hindi yo maundu macio mahanikire gutire gwakorwo nginya tiga mundu ona nguku kuragwo in the name of ethnic cleansing maundu macio makihorera kabisa so ketwe hau president ucio nacokire agita atongoria ucio othe the entire county na akimacorera raini akimera gutire mukenya utagirirwo no gukorwo handu haria hothe ari Kenya yothe no ucagurwo kundu guothe no rute biacara na no ukorwo wi mutongoria area o yothe na andu acio makeigwa maundu macio na magithie kuguo county-ini ya Lamu magi spread peace na kila mundu agikorwo araigwa handu hegwitwo ki mucii koguo njuge ti ati ndiroga ati mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ndatiteithiririe ya tuteithiririe no
ndatuteithiririe eika atuteithiririe na atongoria yake na president agitwongerera security na my colleagues makihota gukorwo ni meguka ona kindu kiria meshima Njeri angirauga atiriri na mutumia ucio waramu ni mutumia uroraga andu ake tondu aikona ndakihotire kumwambiraizia atongoria ndari na MPs 12 na ndokire Lamu by the mutumia uyu na ona ndajaji ona sorry mutongoria ona kena njitire mutumia mutongoria women rep wa Kiri wetagwo Njeri wa kuma Kirinyaga ndokire Lamu kundeithia no ni ndari na atongoria 12 aratakwa mokire kurira nani na atongoria acio gutire mutongoria ukoragwo na kaundu gake gaguthi na giko kiria mundu gwitwo gakuya kire guka kundeithia Lamu nikio giatumite nyume Lamu ndokire na ngari kuma Lamu nginya kuria Makomboki ngithie mathiko ma mamu wao otho ni ndamenyaga ciaca cia kugure ciguko ihana no ngiuma o Lamu kuria ndari ngithie niguo kunyitirira mutongoria wanyitiririe henda na mathina na tondu Njeri ni uga mundu gwitwo president niwe responsible wa maundu maya manake handikite ma killings cia Gen Z na ndaragweta IG ndaragweta mundu gwitwo minister wa security uga ni mundu gwitwo president tondu kiuge basi killings iria ciakihanikaga river yara ciari responsibility ya mutongoria gwitwo Uhuru wa Muigai wa Kenyatta. Njeri ni wigwo Mhesh Muthoni akiuga uria ugitiri ugacerithitio kwao kaunti-ini ya Lamu na araheana kiutari gitumi gia kunyita thirikari mwina thina nao makiheana itumi ciao cia kunyita thirikari iria irodekana ta ci substantial niki kwa mbere gwiciria ni kiuria kiuoria uhoro wa thina ndigwiciria yani ngikirora niyo Tanjeri ndingiuga ndina thina nake ni undu niwe oi gitumi giake kunyita thirikari mbaru no njugi atiriri gutire muthenya na no nyende clip yo ithako gutire muthenya Uhuru Muigai wa Kenyatta uria wari president wa Kenya aheanire instructions no menye order yumite kuri president etago executive order ikoragwo command na nikyo president katiba-ini itu etago commander in chief of the armed forces aheanire ta president hindi iria ari kuo kuma 2013 to 2022 andu ma Kenya kana a Kenya mahuro rithathi cia kuguru president uria wekuo thaici niwe on record akiheana instruction ati andu mahuro rithathi cia kuguru na ndoria Muthoni tamwira atiriri no ko shahihi ni raruta wira Lamu no korwo ni aragikena muno maundu uria matari Lamu no korwo thibitari cia Lamu cie fully equipped no korwo cia Kirinyaga na kuria kungi nicio itari fully equipped Muthoni ni mumbunge nio eta mumbunge ena private members cover onani denayo ya 10 million Kenya shillings milioni 10 ongethie thibitari ya Nairobi hospital ongethie nginya international hospital hindi ria mu Kenya wa hari athi muikari wa Lamu either ni mugikuyu kana ni mubajuni kana ni muthoeri atari na cover private members cover ya milioni 10 na mumbunge uria mathurire magituma mbunge ya matetere akauga ati ndarona thina uhoro wa shari gwiciria hau niho meciria makwa nake maratigithurukania tutikenyete handu ha sha ni tukwereria uhoro wa sha to ndenda kwamba gucokia hau haria president yaugire mundu acutwo kuguru wekire oguo wabera uko ni ukuririkana mundu gwitware gathwa gacagwa akiuga atiriri andu acio marathi gucina biacara cia andu na guku uguo Nyeri na guku ngiri ne gunzi cia thirikari president akiuga atiriri aikoro ne gunzi cia thirikari ri ndrenda acio manyitwo ri mahoro ri thathi kuguru niguo tonio igunzi niguo tondu matiakenyitikaga tiguo mahoro ri thathi ya kuguru mahoro ri thathi ya kuguru ri to ku identify mundu tugatiri mundu uyu ni witu ni wa thirikari kana mundu uyu ni wake ni wa gunzi cia gacagua na true to the word kuma hindi yo ni matire nginya gucina thiko maticinaga ringi tondu metigirire makimenya atiriri gunzi ni ciao na gunzi ikoragwo ciao taru haria Makomboki na takoro no ukorwo na ga video kau one yani andu aria makoragwo group ini ya mundu gwitore gathi wa gacagua nio moka kwenda kunjuraga yani mutongoria ukoragwo the owner of the gunzi. How can you be the owner of the gunzi honestly? Muthoni ni okire kuria Murang'a onongiuka Kirinyaga ni one time ongiuka Nyandarua ni one time na umuthi tuma Nairobi kundu gwetagwo kwari ona kuno one time kwina kindu gwetagwo ta mutongoria muthura emotional intelligence ni kuga atiriri ndungithie tu orovoko utegwiciria kana kuhuthira hakiri ciaku ndungiuka Kirinyaga wambiririe kwariria andu na jario
wakiri tucoke barabara tucoke uguthiete wega no tukarumane no tukarumane no hakiri cia wanta ugaga atiriri hakiri cia wanta menyi inyuĩ nĩ inyuĩ mũtarĩ onene ugaga atiriri waeru he kindu gitagwo emotional intelligence muthoni okorwo ndũĩ ikira gugu uthome wone niki ndũngĩũka Kĩrĩnyaga wambĩrĩrie kwarĩria andũ taguo urenda kũmaguthũkĩra ukimera nĩ tutam na gũtirĩ ũndũ megwĩka ndũngĩthiĩ Nyandarua ndũngĩũka Nairobi ĩno nĩ ũndũ tuma kwari wĩre mũndũ athiĩ thibitarĩ candĩra aruta wĩra atwara mwana wake thukuru school capitation thirikari nĩ yatinirie ciana cie mũciĩ itirathoma wĩre mũndũ economy ĩmũtindĩkĩte ndangĩona mbeca cia kũgũra mũtu ũramwĩra tutam nĩ ũndũ we thirikari-inĩ nĩ ũrĩte ũkahũna wĩna mũcara wanjikwa kwandĩkĩte ũkamũtetere no wathire kũhang'ĩra nda yaku kindu kiria mecimu wagire na noko ndangĩtĩkĩra nĩ emotional intelligence na noko ndakĩrĩtwa rĩu no ndamwĩra no agugu na no ndĩmũteithie kũmũtarĩria nĩ ndĩkĩrĩ mũthomu na ndĩ wakiri reke acokia nĩguo tũthiĩ break nĩ tũkiuge ndikĩrĩ hakiri oguo mecimu akiuga haha hatigana thĩna tukorwo tuge atirĩrĩ ndiarĩ na emotional intelligence but does that give anyone the right kuhura kwenda kunjuraga kwenda kunduta nguo mbere ya andu does that give Rigathi Gachagua right ya kwĩra andu ake atirĩrĩ ati thiĩ muhure mũirĩtu ũcio kwarugamĩte gwakorwo na MC no tiwe waugire aca niwe mandainire niwe arumi othe reke ngwĩre the natural instinct ya mũndũrũme ũngĩona mũtumia kana mwana in danger natural instinct that ũngĩkorwo ndiragwa haha ũguo your natural instinct ĩkorwo nĩ gwakwo ni kũkũndũ that is the natural instinct ya mũndũ ũgwĩtwo mũndũrũme arumi othe tũikarĩte nao hau ũguo arĩ marĩ mũcemanio icio rĩ either one term kana two term rĩ all the mokĩrire nginya my colleagues kũni protect mũthuri ũcio aikarĩte hau ũguo thĩ athekage ũguo ta psychopath yani wambere onake nĩ ararumana yani gũtheka mũndũ akĩenda gũkua no nĩ kũmũria atĩ no rĩrĩ mũthoni nĩ athekaga ciana cia Gen Z mũndũ akĩenda gũkua rĩ mũtongoria atĩ wĩtwa mũtongoria wa bũrũri wakiri wena discipline ya gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ arĩkia this leader atirĩrĩ waweru no sorry I withdraw no reke tũrekanĩre atirĩrĩ waweru mutumia mheshimiwa ũyũ rĩ that she has the decorum of allowing someone to make a comment because you see I keep quiet I allow her kurekia statement yake no rĩrĩ ndatu akwaria rĩ akabororoka I mean honestly genuinely reke tuke atirĩrĩ reke tuke atirĩrĩ reke tuthi kabreki tukunde tumaĩ tucoke point-inĩ ĩyo nĩ tondũ wa rĩrĩ ngwendaga rĩu tuithiranie rĩrĩ point ya rĩrĩ ya goons na ũkũharagania mĩcemanio inyuĩ mũrĩ ta atumia rĩ tondũ nĩ kũingĩra mũraingĩra ũrugarĩ-inĩ wote ti kwanja kĩhinda-inĩ gĩa campaign nĩ mũraigua kwĩna ũgitĩri wa kũigana makĩria mũgĩthiĩ kũng'eng'ana iturwa iria mũkorwo mũkĩng'ang'ana na arũme nĩ mũraigua kwĩna ũgitĩri wa kũigana o rĩrĩ tũrona mĩcemanio ĩhũrĩrĩirwo nĩ goonism nĩ wona twacokereria ndũgathiĩ haraya tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ. Jitawa Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 ne wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingĩciara ona ihenya. Nyahuru twina broti cia thogora wa 250 deposit nĩ 50 nayo balance ũrĩhe na mĩeri 6 na nĩ hamwe na marĩhi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka ũyũ wa 2026. Oho twina ng'ondo kũndũ gũgwĩtwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahiũ, Murang'a
ona matu kohoro makeria horathimo namba 0721 077 077 kana utoshere Jewel Complex or Isambu second floor kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Aya katikati ya uwanja kule anaanza ule ni Haaland Kiptanui anakwenda anamtafuta KDB Kevin De Bruyne akipita anakwenda anamtafuta kule huyo ni Foden Kipto anachenga moja anamtafuta kule Rodri anachenga anakwenda moja Rodri anatuma pasi ndefu kule Haaland Tani Dial *811 *346# to get Man City as your skiza tune. Haha no Giene Garissa Road, 10 minutes drive only Kumatheka Smart City, area iratuo duo carriageway. Na mugoda witoe 10 kilometers only Kumahaha Junction ya Kirimambogo na faravareno ne ajetie wekerwo rami. Wewe wonaga tari hinya kwigwatira mucio waku Thika Smart City, ihidari yaku nirio riri. The Havulads Limited, turakurehera Serenity Estate Phase 2 Kirimambogo. 50 by 100, turakwenderia $200,000 na ukigura na installment, tukakwenderia $250 na deposit ne $100,000 peke yake. Tusherere ofisini Thika Elika Plaza, kana Ruiru Town, Greek Towers, Thimone 0707 177 177. Nufaika na dhahabu leo. She's been there, she's seen and done it all. Ora ni jo ni okundigira gifai. Ayura hutirie ngai na moko, mundu wa ngai. Duma. Good, nitwacokereria ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na kunyitanira na ithui. Mheshimiwa Godaga riu twambiririe ikereka riri no horo wa agonism na tukwambiriria nawe tondu aitho uria tuwi we victim. Tukiingira githurano-ini tukiingira urugani-ini wa campaign ni muraigua ta kwina ugitiri wa kuigana especially muri ta atumia mukiingira kumatha kura. Nyambe njuge wawerwo ati gucenjia ciana citu na gucitwa guns ni undu uria umakitie ukira kira kindu kiria ndidanona ciaca-ini ati especially maeneo maria makoragwo na andu aitu kwa Mugikuyu ndi tumenyekaga ati Mugikuyu ni mundu ukiraga rucine agathia akahura kura yake agacoka itha biacara-ini yake kana mugunda wake na ndikio kila mundu akoragwo ahete kura ya Mugikuyu ugitio ni tondu kura ndukoragwo ugithaithana nayo ndukoragwo ugitengerania nayo ni kura ikoragwo ibangikite tondu ithu turi andu a mubango na mutaratara. Hindi ndathire makomboki nie ndathire hau uguo ngirugama ngiuga ati ndakena muno ni undu wa bara iria ndona guku Mount Kenya tondu gwitu mukoragwo marginalized for a long period of time na ni ndirona thaa ici thirikari ira twenda ni rageria gutunyita guoko gututhondekera bara icio ngimera na mai na thitima cio ni njega muno no ngimera tondu ni rakigwa inywe guku muri one time ri ni respectfully nie ta muthoni na ndamirire mimi kama muthoni ni wa two time. Within a split of 30 seconds, kwari na more than 500 youths Agikuyu baiting for my blood mendaga kunjuraga kagucia nguo kunyita mwiri kugucia njwiri yabidire all my colleagues marugame mathondeke a ring around me mani protect kindu kiria kia makiria ni ati aya youthi ni youthi magirwo ni gukorwo makiingira mibango-ini ino ya affordable housing mone mawira kuguo ni kurakwo thoko mone mawira kuguo ni kurakwo bara mone mawira kuguo youthi mena hinya instead ya mundu mutongoria kunyita youthi kuma guide in the right direction aranyita youthi akamatua guns woria kana turaigwa twi safe kana twi unsafe agikorwo
tuge through opposition style yao niyo ya guns na ku rehe ciana citu ire cia rukuru ikiruta wira ire cia rukuru ikigitira atumia makoro makitu attack, then going forward we might have a problem. Etodo hake aikoro youth maroka maregi uguo ri intervention Nginya ya borithi it can only turn bloody. Ruo kabidi Nginya tha ige borithi ni kuruga mwatia ni kuruga mo uguo tondu riu the moment they try to intervene a little igakorwo ne youth na ni aike versus thigari. Wambere muthoni ni auga ati hakuhi orago na ngwiciria wataraga ceri ni niyo ndi mundu umwe muthoni ni mundu umwe hindi iria Gen-Z moragiro ona gucakaya na family icio ona kuheana statement na ni family makiria ma 80 aciari ciana maciarite makaria ni uraririkana muthuri uria mwanake uria wa kuria mwena wa Lake Region Ojoan Albert oragiro na ni uraririkana masaya ma muciari wake na ni undu kesi cio ni documented ri ndigwiciria no a dispute ni undu kwina maundu ndrona kigeria ku dispute na kwe andu menda gukorwo na selective amnesia ukenda kuriganirwo maundu mamwe ni undu boria urenda gutua perception ya reality yaku uri urenda ihane we ni aretetera muno ati ni angioragiro na ena andu ona mamwendete no ndari acakaya ona muthenya umwe ona kuga atiriri ni undu ni murato wa president ri uria maundu maratwarithio ri uria ciana irorago ri ndurona ta mahitia tureka bururi-ini uyu ninge ni atariria uga atiriri ni akugite hau kabere atiriga thi wagacagwa niwe waheanire instructions acoka uga atiriri ni undu ndi wakiri ni ndiraga na evidence ati hindi ria arikirie kuwa uguo within 30 seconds secondi 30 ayuthi makiria ma 500 na rigathi wagacagwa ni tuwe aikarite haria mbere o haria ikaraga na mbica no iruto tonani haria ikaraga urenda kunjira rigathi wagacagua aragia na kindu twitaga telepathy kana ta muraika ati within 30 seconds ni ekuhota kwira ayuthi 500 ni undu ni wetu hena mbeo moke mende kuhahama kana nokoro hihi gutihia mheshimiwa uyo yaha ninge wakeri atiriri andu aya ni moe ni methaga rigathi wagacagua muno muthoni endaga rigathi wagacagua amwike atia endaga munyite guoko endaga mweherie hau kana endaga amwike atia na okoro na ni amuhutirie ni ungiona mangiambiririe kwandika statement ati ni harassed sexually ni rigathi wagacagua koguo ni kimendaga you know we woka mucemanio-ini ground yo ni one term ni urenda kuforce kana kwaria na githuri two term ukaga emotional intelligence no ni urenda ku blame andu mariact no kaigirira mutongoria wa kirima twendete na heto gitio rigathi wagacagua ati within 30 seconds ni waheanite instructions maundu macio na ngirehe mbere ya jajire gutire cironge koroho ni undu wariri gutire mundu ungiheana instructions kwi andu 500 within 30 seconds na ikarite mbere na maumire direction tofauti reke ngwire wawiru this is ngwire yahanaga tari a movie astounding signal ama ura mari mafagite security wako ari ajitira kijira te mesh na guko ri ndigwa te mafagite atiriri andu aria meguka mauge tutamuri ni megwika atia na mekwata ko ngimira atiriri ha hena atongoria national na hena security nyingi aikoro ni musimamo wakwa ni tutamuri ni ndigiona uria agikoro hena uru mundu kuruga atia akauga musimamo wake ndirakuhitha within ndera mundu gwito wakiri ha 30 seconds mundu ucio ekireka split uguo no uguo ona grona kiariria andu 500 you know it is an organ and that is what and this is the point this is actually the point that we need to be worried about that it is an organized gun it's an organized gang is a gang that is already recruited trained and given instructions at the mona one of them are into one direction they know exactly what to do how and when you know so when this man honorable Jerry is trying to say is a community leader is not caring about the entire community tara ujugu akiuga atiriri akiuga sisi mulima na nituka discussion hiyo ya ado either a diaspora we are over 5 million
of us Kikuyus in the diaspora. Twaikaraga Rift Valley, tugaikara Lamu, tugaikara Laikipia, tugaikara kuria kungi. Mundu akarugama uguo akiikira urugari fiu, akauga uri mutongoria wa ruriri. Ngoria atiriri, kwani ruriri ruru ruikara ni ruru rwa Kirinyaga na Murang'a na gukungiri, kana nginya ithuothe tuikaraga diaspora na guku uguo nginya gwitwo Rift Valley, ona ithuĩ tukoragwo turi agikuyu acio atetagira, kana supposedly atetagira. Ha guns re, tondu ndina bata naho, tondu niho nderetie ri. Yes. Oiga rega niwe waheanire signal. No ndonire wa amwe andu aria makugitirire ri ni Senator Medho. Exactly. My colleagues, Senator Nyutu. Niko ndakwira atiriri. Mheshimiwa Ngogoyo. Niko ndakwira. Atongoria makoragwo mari a Rigathi wa Gachagua. Mangikugitira atia angikorwo. Horera waberu kwire. Nguri atiriri. Natural instinct ya mundurume ne to protect a woman and a child when they're in danger. These are my colleagues. Agikoro ginya agikoro ona tuhitanitie ateri within the political fraternity, colleagues ona tuliraga ithuothe na tukoragwo tuhana tari family aria mari recruited ri na magakorwo me trained na ko mobilize ri matiari aya Ngogoyo na ya mundu gwitwo my colleagues, my senators matiari na brief ate kwena recruitment yeketwo na even if they had a wind of it, they would not allow their sister to be killed or to be harassed by more than 500 goons who have an honor. These are goons with an honor, organized, well trained and well mobilized. Wero ndirenda kuhinga hau nyondo rimona ni dirarigo perception ya maundu ando ya matuta wambere na nowe aretukania auga Rigathi wa Gachagua ni we aheanire instructions kwi andu 500 ona nginya ne araheana kuonania ati uria ekire kana signal iria aheanire urenda kunjira Waeru ndingikara haraini ya andu 10 na niyo micemanio ya siasa uria koragwo thutha gukorwo na raini ingi na thutha wayo na kou thutha ati ni ukunjira Rigathi wa Gachagua ni ekuheana instruction na guoko haha thi haria turorete ni undu ni he kuonanagia akaheana instruction na andu 500 makeyumiria na makanyita instruction iria aheana ningiri nyauga wega uga ambunge aria marumagirira Rigathi wa Gachagua nimo mamugitagira angikoro Waeru kwena uru Rigathi wa Gachagua ari naguo ona ithuĩ aria tumurumagirira tungiari naguo hindi iria arauga ati ni Senator Medho Ngogoyo na aria angi mamugitagira ri arenda kunjira acio kwanza mari hakuhi na Rigathi wa Gachagua muno na aria no korwo hihi mangi akionio ni undu gunsia cio there is no reality ate gunsia andu 500 ni mekuona mundu akiheana signal akionaniriria thi gutire no ndu tocio ngihanika na nitutige ku dwell on trivial issues maundu maria onawe oramenya Waeru kana muthikiriria matara make sense twakinyire haha ate Mheshimiwa Kĩrĩma-inĩ tondu gitaru gia gatagatiri tutire twakorwo na thina na andu kuneana mirugamo yao ona king'ang'a-ini andu tuikaine na andu aguthie gutua matua twakinyire haha ati mundu ndangiuga murugamo wake wote ti ni gwitigira gwikwo uria Mheshimiwa Muthoni ekirwo Waeru gukinya haha twakinyo ni thirikari ino ni undu ni endaga kana the oldest trick iria huthagirwo kuri andu mabururi-ini mothe ni divide and rule na president ginya mbere ya impeachment ya Rigathi wa Gachagua ni amenya gitaru kia Mount Kenya ni kimwehereire andu aitu ni ahuri a biashara Waeru hindi ria wathukia economy wahutia muhuko wa mugikuyu mbere ni undu andu aitu biashara ungithie River Road na kuria kungi ni mwambere na gikomba kumihura wakeri Waeru kwena kindu kiekiriro gitagwo e-teams ndio kana mheshimiwa ni uhoro wa e-teams na nyamu iyo irauga nginya trade uria wa haria thi no nginya korwo registered na KRA hindi ria wauga ati mamamboga ria tugire ni muturaingira thirikari nigetha tumateithie urauga ati no nginya makorwo na invoice ya e-teams ri mundu ucio ni kumuhinyiriria ora muhinyiria hindi ria wa exempt biashara imwe na niyo ni undu mahitukia bunge exemption ya andu aria marathondeka kimanjika kia bilioni cia mbeca no kahinyiriria Wanjiku wa haria kiandari ni biashara ya Mukenya na ya Mugikuyu urahutia koguo handu haure gwiciria ndetikagia Kĩrĩma-inĩ kia mwehereire na niendaga muno
gukorwo na haro Kĩrĩma-inĩ ndu hindi ĩrĩa mũrarũa ta nyũmba mũtingĩhota gũikara thĩ kũbanga maũndũ manyu kana kwarĩrĩria maũndũ manyu koguo ngucanio ya gunci rĩ na angĩkorwo nĩ arauga nĩ ithuĩ tũretaga gunci rĩ ici ciothe maita macio mothe Rigathĩ wa Gachagua akoretwo akĩatakori magaga gũcinyita nĩkĩ nĩ ũndũ nĩ magĩciũĩ nĩ ũndũ arauga nginya mĩcinga nĩ ithuĩ tũgĩkoragwo nayo nĩ ithuĩ twagũrire illegal firearms nĩ arauga tia gas nĩ ithuĩ twagũrire no ko nĩ akĩoĩ nduka ĩrĩa tũgũraga magaga kũmanyita nĩkĩ tuhige topic yo ya organized goons tu yatiriri mundu gwitwa Waweru gutire mutongoria ungi wa opposition ukoragwo ukiuga ati ni aratakwo ona mundu gwitwa Kalonzo athia akarikia micemanio yake mundu gwitwa Matiang'i niwe ndariuga ati megutwa tagwata mundu megutwa candidate wa presidency athia eka micemanio yake koni uyu mundu gwitwa Rigathĩ wa Gachagua ri niwe winake ati koragwo hindi ciothe no aratakwo ni gubanga akoragwo afangite ni ndakwira I am a personal victim yani I'm a direct victim ya these goons no tutige utire tukidwell na topic ino ya gukorwo ati ni ndatakirwo ni tondu twina topic ingi nyingi tagiro ndukorwo tukiriria muthikiriria wa kiria wa kiririmbi maundu ma economy wa Waweru ni kuririkana hindi atokire nyambejerie topic ino tondu thaingi andu ya one time maragia tu niguo tu makorwo niguo ma please uri urenda guthikiriria tondu thaingi kwaria negatively thaingi ni trendaga na ihenya muno ni twanjiriria haria twaingirire thirikari ni kwari tumite kundu gwitwo covid tukoma kindu gwitwo drought tukoma kundu gwitwo kwari na very high interest rate cia borrowing rate cia very high umuthi uyu wa Waweru ciringi hindi yo tukiingira yari 162 shillings ndathiaga hari uguo hendwa gwitwo Tomboya Street kugura kiratu ta giki uguo kiratu nguraga 3,000 ngero ni 3,000 nguria mundu ucio na kiratu giki utuire unyendeirie 3,000 ri umuthi giatwika 3,000 niki akanjira muthoni kiria gitumite ni ciringi iguru muno yari kinyite 162 umuthi wa Waweru ciringi yo eki 129 undu wa keri thaisi GDP itu ikinyite 1.17 trillion Kenya shillings. Now we are the best economy in the best performing economy in East and Central Africa. Odoge borrowing rates cia CBK cirare hindi tukigira thirikari ndi ciare 13% omothe ni 9.5%. Ukenda kuona indicators cia economy no korwo dio maundu ma economy muno ri ukenda kuona indicators cia economy ni urore GDP ikinyete ha urore ciringi ra perform ate he dollar urore CBK borrowing rates ikinyete ha niguo ukumenya economy ni rakura kana ndirakura na jeri tondu atwira agikuyu ni mathamire ni kuona matarona maundu macio reke ngure andu awa nta maka mathire reke ngurie tere Waweru kwani guthama gwa ciaca gutiukaga hindi mundu ararora githurano turari na by elections 7 by elections the government swept everything 100%. Niguo ndarorire ngiuria atiriri mundu gwitwo Rigathĩ wa Gachagua ari kundu gwitwo mbere north. In fact anywa tucai ku street ni uguo nginya ugite ati ariko maku uguo muthuri ucio ikaria ku wiki igiri aikaria ku wiki igiri ati akiuga ati Kĩrĩma-inĩ gĩathire ati ngakura ngaci hindi ria mathira wikia kura ri mathira magikia kura na magicagura mundu gwitwo wa Muthende na andu mauga ati it was hotly contested kire gite kia mbere north has traditionally been hotly contested ona the elections yari ya mundu gwitwo Ruku acidite mundu ucio acidite na kura anga magana merega magana matatu koguo ni kuonania ore andu mbere north matwire mahurite kura noguo mekire atia noguo mahurire kumaanisha gutire kundu Kĩrĩma githiete noga yani hakiri perception cia mundu gwitwo Rigathĩ wa Gachagua na andu a one term ni kuga ati ni mwene Kĩrĩma kiriku ati ndina kura milioni 8 ataraga yakwa ya baba itu muthe marofo ya my sister gwitwo Jerry na ya my brother gwitwo Njoroge ati icio ni kura ciake milioni 8 itingia kimuteithirie gucagura gweka ati by election number 2 kwena to by election turahanika haho uguo he would have fronted a candidate uko to by election to MCAs ni undu wa giko kiria kihandikire thutha by elections muthuri ucio orite ihenya ru no kuga rauga ati one term na kuga ati Kĩrĩma-inĩ gĩake Kĩrĩma kĩrĩku ithuĩ kana riku Waweru wa mbere muthoni ni auga ati Rigathĩ wa Gachagua nowe watakago ngwiciria hihi ndathomaga news kana ndamenyaga uria kurathi na mbere koguo no ndimwire ndi aha muthenya wa last Sunday kwari na mucemanio Kitengela Rigathĩ wa Gachagua na ndari kuo mucemanio cio wari wa ODM na watongoretio ni mumbunge etago Babu Owino senator etago Senator Sifuna kwari na Governor James Orengo na tongoria angi aingi makuma kundu ngurani na mucemanio ucio ni waikirio tia gas koguo niguo ndirakuhe news guguthomera ni undu ndukiui na ndukimenyaga wakeri
magicoka magithie Kakamega. Actually ni muthenya wa ira. Kakamega ni muthenya wa ira. Koguo no ni reason ndira expect ni abatie gukorwo akimenya. Hindi ria marathire Kakamega muthenya wa ira ri. Ona kuo ni maraikirio tia ngasi. Kura disrupto mucemanio hanini na kwina mundu aroragiro. Unfortunately, hindi ria mari kuria Kitengera ri kwina Mukenya oragiro. Na hindi ria mheshimiwa aikara aha akiariria andu no menya media ni news outlet akiariria andu koguo ni consumers aria maratuona ni consumers ma news muthoni koguo ndungiikara aha umere atiriri ati micemanio ya rigathi wa Gachagua no yo ikagio tia gas thirikari ino ndirenda mundu arauga aca na wauga aca magagutengeria ni turonire uria marekire senator wa Nairobi Sifuna na nitoiguite president hindi ria athire mathiko gitaru kiu akiuga ati wene egwita mucemanio wa founder members ma ODM na nimeko discipline Sifuna mucemanio cio ni turawonire a very symbolic meeting ni turawonire kuria Mwambatha ugiko na makiuga ati ni meheria senator Sifuna ta SG wa kiama kia ODM onokorwo ni arakiheiro aca ndukanengere ni urekire arie rekundekie wakeri ni ugohoro wati andu ma one time agaceri maragia maundu ni marenda go trendi wairu angikoro ngutetera muikari wa Kenya wa Lamu wa Kirinyaga wa kuria Bomet akihinyirio ni SHA angikoro ni ngwiro ndamatetera ni undu candira ruta wira ndirenda go trendi de sawa ni jirogu angikoro hindi ria ciana makiria mangiri magana mana iraga ko reporti guthie grade 10 transition ni undu thirikari no kwiyera iya na aya no kuria marari andu matutam matirenda kumenya horo wa ciana citu angikoro ndirenda go trendi ni sawa wairu angikoro ndirenda go trendi ni thaici tukiaria gatheti ya ira higher education funding egokoro na deficit ya 260 billion makiria ma ciana citu cia Kenya ngurani ni undu itiendaga kumenya kana ni Mugikuyu kana ni Munjaruo kana ni kabireriku makiria ma ciana ngiri magana matandatu itikuhota guthie na mbere na ithomo ciao cia higher education ni undu besa thirikari no kwiyeraia ni wega go trendi angikoro hindi ria ciana makiria maite ciorago ni thirikari ino atengi tetera family icio ngithie igoti-ini gutetera ciana iria ciohithitio ni thirikari magichanjo na trumped up charges cia terrorism ankoro ni kwenda gutirendi ni sawa wairongirikiriria angikoro meria atumia makiria ma 40 aria monekanire kuria kwari angikoro ngitetea gwika uthuthuria ni honge na family ciao ikoro ikimenyithio na ikiheo compensation angikoro kuu ni kwenda gutrendi ndire na thina ni ndigitrendi mheshimiwa nyitira reciria riu ndikwaria only 30 seconds tondu kwenda kwira mheshimiwa atiriri maundu maya matia gas ri nio maregurira tia gas no haria ngwenda kumurunga ni atiriri mheshimiwa Jerry ni mheshimiwa mutongoria na wakiri ndirona she is having personal attacks that only the restrained muno kumucokeria directing her sentiments to me she should just address the country na maundu maya ti personal na dakani attack personal tondu ni kuonania tena kaguya kidogo no good no twacoka ni ugukorwo ru kiharo tondu tobe thomero matemo ma mohoro no akarura wa nyetu na mheshimiwa Jerry Maina at least ni nyonete mheshimiwa Muthoni akiuga giturwa kiria arenda 2027 hekiuria ndirorio haha urenda gucoka woman rep kana urenda guthie ndia ni wona twacokereria good tobe thomero matemo ma mohoro arafu ni ukuhe nafasi maria tukuharireirie kirirembe thaa ithatu. They said tupe pesa matupe pesa matukufinye as when in a lightning speed they just took all what we had. Serikali ulinzi hapa Nakuru imekuwa chini sana, watusaidie kabisa. Maafitha a borithi gutharikira imamo cia ekinae Naikuru.
Viongozi wa kaunti hii waheshimiane na kila mtu afanye kazi yake. Mimi ndio mama kaunti, nitafanya kazi ya kaunti. Mama Simba hapa. Sisi sote mmetuchagua. Uteti wa Kiambu guthamaka icirĩrĩ rĩa President Ruiru. Tunasema safari hii Ruto utaipia Wakenya kura yao, na ile ODM Bonoko, ile ya Wanga na Oburu na Juneti na Kasongo wasipate kiti hata moja katika jiji la Nairobi. Mungithanĩro kwĩranĩra gũthiĩ na mbere kũruta wĩra hamwe. Huyu ni wetu na nobody can tunya us. Nobody can. Hii kiti ni yetu na nobody can. Jameni, munatukera. Mheshimiwa Umburu, unatukera. Sisi sio watu ya kushindwa, sisi ni watu ya kushinda, my friend. Na tunajua wakati wa kuongea na wakati wa kukimya. Na athiriti ya Kindiki kwĩhĩta matikũreka gĩturwa gĩake kĩoyo nĩ ũngĩ. Bũrũri no gũthakara ũrathakara. Rĩtwa nĩ ndagĩtarĩ George Waciuri na twĩna gĩkeno Optiven, twĩna mũgũnda wĩtagwo Celebrations Gardens hakuhĩ na Gĩtengera town kana mũkawa wa GMC kũrĩa Gĩtengera. Na to ũguo tu, twĩna property thaka mũno ĩretwo Thika Heights, kilomita 1 tu kuma highway. Kunu ake makorofa maku gorofa 15 twĩ kũrĩa Nanyuki, kũndũ kwa watalii. Kunu nĩ kũgũra eka 5, eka 10, 1/4, 1/2 na mũgũnda tagwo Great Oasis Nanyuki. Rĩu kahinda ga kũgũra nĩ gakateng'era. Ũra namba ĩno 0790 300 300. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kama mogakwa. Niki wahora na thimo ya pura. Niko kagukwira. No mbere diary. Thogora brotisha fahari homeschool ya Juja family. Ii no athira kuya taito. Tondu ni kwendekanaga handu. Eni, na niguo yaumire na ihenya. Tondu na twarekia kuri hari. Ndanini riona wiki ciganona. Sikaro dekorete gukura. Fahari Homes mena broti Juja farm ofania 499,000. Goko farade jaga mothiere kuhutha. Kwina mai thitima na mashukuru. Hora thimo 0704 000 111. Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Matereveri Metakanyo. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Good, nitwacokereria na ikereka ria muthia ria tabarira ya Kĩrĩrĩmbĩ. Mheshimiwa Muthoni ni uma kiharo. Yes. Hanyukia tu point tu nigetha tuingire riu haria ho. Okay. Ngwenda gucokia kidogo tondu mheshimiwa wakiri haha ni akoretwo akiuga ati SHA ndiraruta wira na kuringana na uria registration ya SHA ikinyite. Thaisi SHA 28
million.5 Kenyans have registered as compared na area yari NHIF ma registered 7 million. Omothe kwena 16,000 health facilities si registered na SHA na ni rautithia SHA wira. Number 3 laisi kwena 107,000 community health workers marateithĩrĩria program ino ya SHA. Ira hwaini ndĩrahũrĩirwo nĩ mũtumia ũraciaraga twana tũtatũ. No, in fact, ni pastor wa irio arahurira. Arajira mheshimiwa twathiĩ thibitarĩ na tũretio ngiri 40. Tondu mutumia ucio ni ara na complication. Maretio ngiri 40. Ndamwĩra atĩrĩ, na nĩ mũregister mutumia ucio SHA. Arajira sa unamia mutumia ũyũ umĩte na kũrĩa ũguo macinani kũraihu. Ndamwĩra atĩrĩ, handũ ha gwĩka kũrĩha ngiri 40 kana twĩke mĩcango rĩ, reke ngũtũmĩre ngiri 12 mũthiĩ mũregister mutumia ucio SHA. Rĩu ũmũthĩ rũcinĩ ndagĩtarĩ ndamũhũrĩra ndamwĩra mutumia ucio araregistrwo wega. Aja mutumia ucio nĩ registertwo na nginya twana tũrĩa araheirwo nĩ registered na nginya twana tũrĩa akoretwo natuo twana tũngĩ tũna nĩ registered na nginya mũthuri wake nĩ registered. Ĩkũmaanisha atĩrĩrĩ family ĩyo yothe nĩ covered maũndũ marĩkũ. Every system ũngĩanjĩrĩria system no nginya ĩkorwo na maũndũ metagwo teething problem. Na rĩu ĩno itũ ya SHA kuga atĩ it is a perfect system, but what I'm saying is Waweru is a system that is meant to ensure that we have universal health care for the whole country. If leaders aria mena kusaidia one term mekorwo hindi ciothe no poking holes na could discourage even residents counties ciao kwa register, it is going to be to the disadvantage of the hospitals in their counties and the residents. Taru no bahati njega taru ta resident ya Kirinyaga onokorwo wembe rep wa ndangĩmateithia ku register SHA, governor anua wa iguru ni mundu wa two term na nĩ kuhakikisha resident yothe ya Kirinyaga ni ma register. Koguo there's nothing lost. Tuhinge debate yo ya ngĩcokeria mheshimiwa na nĩ ndauga mũmbunge wothe kana mũndũ wa thirikari-inĩ ena private cover ya milioni 10. Koguo ndarĩ na bata wa kũmenya kana SHA nĩ ĩraruta wĩra kana ndĩraruta. SHA ndĩraruta wĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa maraiya mbeca na maraiya makarĩa. Na nĩ tuonete nginya riboti ya mũthuthuria kana auditor general akiuga mbeca iria ciĩtwo cithiĩte mĩhuko-inĩ ya andũ itaramenyekana ithiĩte kũ. Nituronire mwaka muthiru financial year 2024-2025 akiuga ati ciringi 10 hari ciringi 10 iria irihagwo ni Mukenya cia SHA ciringi 6 ithiaga mihuko-ini ya andu matoikaine. Na ngerekereria njuge atiriri namba icio aratuthomera ni nyingi ni waigua arathoma namba ndungu aracithoma uguo na ni ndungu ni undu thirikari kana ministry ya urigitani ni yaheire mukana andu matiko no rigitani in public facilities mataregistered SHA. Na nguhe example ya mwanake wa Kirinyaga county haria mukinduri athakaga muvira-ini ground ya Kutus muvira etagwo Clement Kioi Kenywa 24 years. Mwanake ucio afeintire ake lose consciousness agitwaro health facility ni ndaigwa ni aragathiriria governor wa Kirinyaga muno ni munyanyawe agitwaro Kutus Health Center na ndanaheo urigitani ni undu ndari registered na SHA. Koguo namba araguthomera ni undu ni mamekire mandatory no mbeca no kuiya maraiya nikio SHA itararuta wira. Muhesh kauga SHA ni kanini tu niki oiga onacio mateithikire ri ni thimu makuhuriire so nikuga ngoro matia kuhuriire thimu matia kire ndamateithiririe ni riri ni kumahe ngiri 12 cia guthi ku register ndahurirwo ndute ngiri 40 tondu nie micango reke ngwire ndigitie kumenina ni undu ati ona mundu ahurira handu ha gutuma ngiri 3 kana ngiri 10 kana twike mucango tuga atiriri ni tonyitwo ni murimo tondu ndakwira SHA ni thondeka nginya kindu gitwa chronic illnesses aikorwo nginya wena emirimu ino chronic ukaregister SHA will be taking care of you. Koguo macio mahuragira ri matiahuragira ati ndimateithie SHA ndiraruta wira mahuragira niguo ndimateithie gwika micango no micango ni thiete igipunguaga mundu a register SHA wakorwo wina kindu gigwitwo coverage. No reke njuge atiriri mheshimiwa Jerry ni ugatiriri ati nie ndirari uguo ati tondu ndiramind na cover ya milioni 10. Reke njuge atiriri wawe wabaitire mwarimu marobo ndari SHA ya milioni 10. My sister Jerry ndari SHA ya milioni 10. My brother Njoroge ndari SHA ya milioni
ndari cover ya milioni 10 na neighbors aria othe manyendete na aciari akwa na andu othe Mpeketoni na andu Lamu matire cover ya milioni 10 aria manjagurite matire cover ya milioni 10 koguo ndirenda kuhakikisha ati system ino ikiritwo ni thirikari ya universal health care ni raruta wira tondu reke ngure atiriri na umothe ni ngukita na kanyama kandikitwo atiriri haha delivering the plan ni tondu akuga atiriri hindi ciothe wa wiruri ungigakorwo we in a situation or in a position of leadership either ni gwaku kana ni utongoria-ini wa uteti no nginya ugakoragwo wina mundu wina mubango ukuga atiriri sha ndiraruta wira kana sha ina mathina these are the teething problems, let us fix them. Todo twina responsibility as leaders, not to kashifu kana kuga maundu matirathi wega kana anemekire ati todo it is easy to destroy. Guri atiriri miaka 10 no wake nyumba teno uguo twinayo. No, it takes just 30 minutes to bring down this house into a grinding halt. Na no igweta kiuria kiumo kiurio muno. Alternative plan ya nyinire. What is the alternative plan? Wambere gutire muthenya wa weru ndire ndera andu matika registration. No hindi ria andu akwa mathie thibitari na ndakena muno by the way ni njo andu maramu ni marerorera na ndakena kuigwa SHA Lamu county yothe ni raruta wira ati mundu athie thibitari Lamu arathondeka ihenya gutari nginya na downtime issues ni ndakena kuigwa uguo ni undu andu acio meku ni akenya na ni andu aitu na no twende rute wira no ni ndakuhe example ya mwanake wathire thibitari a public health facility ya Kirinyaga county akiro ndangiheo rigitani ni undu ndari registered under SHA challenge icire nicio turariririo horo wacio na tugatetia thirikari mubango uyu arehe harauga the plan iyo itiari ya kuiya mbeca cia SHA ndigwitikia niguo ni undu nie ndakire UD ndikire mumbunge wa thurio na kiama kia UD ndigwia the plan yari kuiya mbeca cia SHA ndigwia the plan yari kugate ciana makiria mangiri magana matandatu citikaheo capitation ciage githomo kia higher education ndigwiciria the plan yo yari kugatiriri ciana makiria mangiri magana mana cikare micii-ini ciage guthie grade 10 ndigwiciria the plan yo yari ya kugatiriri tuhinyiririe mama mboga muno na taxes tuhakikishe ati ndarahota kuhura biashara uria kwagiriire akahota kuinukia kanyamu ucio ndigwiciria plan iyo yari kuraga ciana cia Kenya na ngirikiriria muthoni ni auga ni endete andu aramu muno no nani ni nyendete andu akirinyaga muno ndiwe kana muthoni ni uwi cap 317 ndiwe kana ni uwi watho ucio aya kulingana uria urandora asati wa akiri no njuge atire ndiko kona conversation ya tuthomithie onani tuthomithie uga ni uwe edio tuma break ni kuga ndoi nguthomithie na ni wega kundi muthomithie no reke ndumuria atiriri edio tuma break ire akorwo njira atiriri ati tiga tawe wathomeire thukuru aga private for the records ni ndathomeire USIU United States University of Nairobi na ngikorwo na first class degree na nikio na akauga atiriri ati Muthoni akoragwo mbunge ni mumbunge muthure wira wa mumbunge ni legislation oversight representation koguo abati kwaria mbunge guthondeka mawatho nironie ngatheti ya Standard muthenya wa ira irutite headline yugite kuya mbunge hindi iria mahingurire kanua mbunge no anga kuria mieo kana kunywa mai ndiwe kana listini ona ndikwaria ciake niere kuthie na mbere kwaria uhoro wa cap 317 Muthoni ni member wa committee ya Ngirigasha Agriculture Committee in the National Assembly committee ya bata muno na ehinya muno mbunge kuria mwena wa Lamu ni gukuragio kindu twitaga bigsa ni gukuragio goroso
na nä gå kå ragio koroco na nä ndona nä wendete watermelon nä gå kå ragio koroco nä gå kå ragio watermelon na njä ra nene må no nä å ndå mzalendo nä mararutire list ya mbunge na ndagetetie nä å ndå ona mbunge nä kå ragio atä do you want a point of information na speaker ndoragio å guo nä å ndå ndangä menya maå ndå mothe kwä na monjå nä å ndå ndä wakiri na nä å ndå andå makä rä nä mathomithire na magethomithia wega cap 317 Alpha Act nä å ndå akoragwo mumbunge muthure kuria Ramure aria arehe watho ni undu ni auga ni endete andu aramu muno ni kia thirikari-ini ni kio akoragwo thutha wa president akihura hi finance bill yahitukio hinyiriria andu sha ikiaga kuruta wira ni kio akoragwo hau akihura hi ni aria arehe watho kuhakikisha ati andu aramu ni undu ni makuragia biksa na ni makuragia koroco ni marahota kwendia indo ciao thogora uria wagiriire market-ini nie no ngwire uria njikite Kirinyaga county na makiria ya kwaria bunge na kurehe watho nginya the Health Amendment Act uria urauga atiriri angikorwo mundu ni atwaro thibitari ni arigito ni ahuruka ni tuwi uria kuri ona gukirago universal health coverage ndiraruta wira na SHA ni mandiraruta wira mundu cio ahuruka atige mbiru ri family yake ngikorwo ndiri no hoti wa kuriha mbiru iyo ri makarekererio mathie mahurukie mundu wao mbeca ikaragiririo rita makirie kauga atiriri angikorwo mundu ni arwara muno kana emergency case no korwo ni mutino wa barabara wekika ni atwaro thibitari ambe aheo rigitani ategwetio prepayment ni undu nginya rimwe SHA downtime yake ni ratake kahinda itari rareka atia irambiriria kuruta wira koguo ni atutaririe na ko ari mbunge muthenya ucio ni angia supportirie bill iyo ya health amendment bill ni undu andu aramu ni njoyo namo makoragwo na mathina macio Wawero ni ndikoya nabathi yakwa gucokeria mheshimiwa Njeri gukwira ati thaici hindi twanjiriria thirikari ri kwari na maundu megwitwo food insecurity na ndakwira tukoretwo tuma kindu gwitwo a drought situation hindi yo twaingirire thirikari-ini fertilizer yaumaga ciringi 7,000 umuthi uyu fertilizer ni 2,500 hindi yo twaingirire thirikari na finance bill ukuiguaga twahitukagia na ndavotire yes na mahitia maria ndekire ni kwaga guthie kweretha andu akwa Lamu before I vote so for that I apologize na nida apologize my voters aria mandumire mbunge tondu ndagiriirwo no kwamba guikoroga kurio ndimerethere kiria kiratuma njikete vote yes niguo njuke vote yes no nidahitirie na ngeka hoya msamaha no ndavotaga yes ni undu ariri that finance bill yugaga atiriri the government was going to finance production as opposed to consumption tukia subsidy he fertilizer handu ha gwika subsidy mugate no nyita riu ri tha icio muthiri Njeri ngiuga uhoro wa iria hende tuingire thirikari-ini umaga ciringi 35 umuthi iria rirauma ciringi 50 ndangiuga uhoro wa kahua tondu kahua kaumaga hindi yo tuingire thirikari-ini kahua kaumaga ciringi 70 umuthi ni 120 to 160 Kenya shillings ndangiuga atiriri auga ndi committee ya agriculture tondu ndina data na ndina facts hindi yo twarimaga hindi yo bebe tukigira 2022 bebe iria twagethete ciari ngonia million 44 2025 turagethire ngonia 75 million bags ya kinduge gwitwo bebe na mutu ni ukuretwo wastable na wakorwo at an affordable rate ndagiuga uguo mheshimiwa ati igwa in the same agriculture committee thaisi we are 100% consuming sukari wa guku uguo Kenya tondu thaisi mkulima ararehwo ciringi 5,700 ma 50 mkulima uria wari Trans Nzoia arehagwo ciringi 4,350 these are facts ndagiuga ati committee yako ya agriculture ni turahakikisha ati maundu ma irrigation we are constructing as a government 1,000 small dams ni kuhakikisha thaisi kwina kiangazi uguo ati andu itu no marathi na mbere na uproduce irio ndagiuga uguo arenda kuga atiriri ati thirikari ndiraruta wira Lamu na kugwitu ri thengio ni kundirikania horo wa Lamu ni nditida you do not legislate when there is already a legislation. I mean, what would be the purpose of me going to legislate when there's already a legislation? Laisi neko ndagetago afa. Laisi kwenda kitu gitagwo afa. BT laisi turada guthondeka kuria Mpeketoni. We are developing a technology in Mpeketoni because I'm in the agriculture committee. The government is investing 200 million Kenya shillings to develop a cotton that is working for the people of Mpeketoni. Na laisi Mpeketoni we are producing 90% of the cotton
the cotton that is produced countrywide. So tha ici turatwarira akuri maitu kindu gitwo BT cotton niyo reka wega kuri alamu tukamatwarira mikorosho mahande niguo production itu yongerereke tukamatwarira seedlings niguo mikorosho niguo mathina mbere na wekate na kuhanda. So you do not necessarily, you know, sometimes when you have a leader ati kuraria riri ati proes yake ya legalize, you do not necessarily legislate when there is already a law. You know, ne watho cio ngumuragia no ndona ndaramenya uria ndiraria na komiti ya ngirigaca koguo arimi na ninguthomera ni undu ni ndorire Faza, Mpeketoni, Witu, Hongwe, Baharini, Kiongwe, Uziwa ni marimaga kindu gitagwo Bixa na kindu gitagwo Korosho. Na clause 43 itimetikiritie mendie matare na kindu twitaga inshelling. Koguo muthoni hindi ria arauga ati watho wikuo ri hihi ngwiciria thoma tu clause 43 getho menye uria ungitaithia ri miciaramu ni undu ni andu twendete na no nyende onao makoro na kanyamu muko-ini githa ni twaria githa ndikurikia turarikia mwesh 2027 urarugama ndia kana uracoka woman rep Kirinyaga? Ndire na mivango ya kurugama giti kia mubunge ndia. Mivango iria ndi nayo no menya kwi mivango ya mundu na kwi ya Ngai. Iria ndi nayo ni kurugama kana ku defend giti giki giakwa kia woman representative. Na niguo ngoretwo ngira andu makirinyaga county ni no nyende guthie na mbere kumatungatira na ni tutwaranite wega na ni njoi ni moi ni ndire muharine wa mbunge aria hindi iria mahingurite kanua mbunge ni kuria mieu kana kunywa mai. Good. Kigo giaku kia muthia ukiga kiri urarugama muhe. That is so funny. Arara defend gite kia women rep. Na women rep is clearly an affirmative action position. Ndungikoro ukirugama gite kia women rep maita meri. Tondu ari atumia ari angi no marenda kuyonania ni atongoria me wikate. So an affirmative action position, you should only vie one term. Ni drava gite kia senator wa Lamu County na ni drahoya andu alamu mathina mbere na kunyitirira ni tondu ni moe gutire hindi ngamaconorithia issues ciao cia insecurity cioka ngoragwo mustari wa mbere kumatetera hindi ria makoro na mathina mao ngoragwo mustari wa mbere kumatetera hindi ria thirikari iranda gukorwo igika sharing ya revenues ni ngoretwo ndo wa mbere kumatetera na ndimere macokirie mheshimiwa gwitwo President William Samoei Ruto gatho cia mwanya ni tondu ni aratwahire barabara ya kuma Hindi guthie nginya Kiunga barabara ya 20 billion Kenya shillings. Thank you very much. Ninguriga kana muthoni ni akarugama gite kia governor no support mundu wa Kĩrĩma-inĩ gite kia governor no nyende kumenya hau no ni twatiria gatho cia mwanya ni gwitikira kugemia tabarira ya Kĩrĩma umuthi na ni wakenia MCA wa Komarok witagwo Mutumishi oiga ucoke mwesh nawe ri no wakenia etagwo Njeri Kahiga wa Nyandarua na uga ni ra inspire atumia ethi na airitu ethi aria marenda kuranira iturwa na yana hoi-ini mwega njitagwo Waweru wa Nyambura. Akire kuwa goko riu